mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Athesalonike wa mbere 5:16-18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaukwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite ari otigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutea muno, ndo twageire atungatiri, ndo twageire athuri, ndo twageire atumia, ndo twageire anake, ndo twageire airetu, ndo twageire ciana cia toi na cia toiretu reba shekarama yande. Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus Njatha-ini wi muohore, Theophilus Njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, aka turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-ini ĩkũ Gomogo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno, na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamũra, na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini,
na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tutanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio. Tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we
Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire, ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari, kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika kũmũrangagĩra na araika kũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩwe Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo, ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire, ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga ũtũũro-inĩ witũ, we ũthamakaga ruo-inĩ rwitũ, we ũthamakaga hunyo-inĩ witũ, we ũthamakaga gĩko-inĩ gitũ, we ũthamakaga ũhũthũ-inĩ witũ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Wathamakire rũmena-inĩ rwa Daudi, wathamakire rũthũũro-inĩ rwa Daudi, wathamakire kũnyararo-inĩ kwa Daudi, no ndwagire kũmũruta rũũru, ndwagire kũmũruta gĩcegũ, ndwagire kũmũtigithũkania na mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũkũnduta rũũru-inĩ na nĩ ngũririkana nĩwe wathanĩte nyume rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta athuri aya rũũru-inĩ na nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta atumia aya rũũru-inĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Ũkũmamũra mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũkũmamũra mũthenya barigici, ũkũmatheria no mathakarie mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe ikĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Wĩra waku ũkũũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe irĩ ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, roho waku mũtheru wagĩire na Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta. Roho waku mũtheru ndwoimire thĩinĩ wa Daudi, watwaranire na Daudi tondũ nĩwe wamwamũrĩte.
we Ngai wa iguru muthamaki wa thamaki andu aya manyararikite muno andu aya mamenekete muno marute rumenaire ruru marute ruthuro-ini ruru marute ruo-ini ruru aya angi muthamaki wa thamaki gukiaga makarigwo meguikara atia gukiaga makarigwo megutinda atia angi maiguaga ta mangiruta muoyo ndukareke andu aya meyurage ndukareke andu aya merute muoyo Jehova ndamatigithukania na roho wa kwiyuraga ndamatigithukania na roho wa ikuo nigetha thu imenye kwi Ngai uthakaragia muturire wa mundu kwi Ngai uthakaragia uikarire wa mundu muikarire wa mundu uthakaragio ni Ngai Nidagutia we wetikirire guthakario toro wa Daudi no kimuingirio thamakini kugerera roho-ini waku mutheru kugerera ritaniririo-ini ria maguta nidagutia muthamaki mwega nidagutia we Ngai wa iguru we uthakaragia meciria ma mundu we uthakaragia toro wa mundu we arutaga mundu rukungu-ini titheru we Ngai titheru we ni uri hinya titharu we ni uri uhoti titharu we mwihokeku we Ngai wa iguru nidakwambararia we urutaga andu rumena-ini ruria mamenetwo naruo we urutaga andu ruthuro-ini nidakwenyihiria ni thengio Ngai maitho ma Jesi mahingukire maguta maitĩka maitho ma ihĩĩ cia Jesi mahingukire maguta maitĩka riria maitho mao mahingukire magitigithukanio na Daudi tondu roho mutheru wa Ngai niokire akigia na Daudi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we Mulungu mwene riri we Mulungu mwene thayu we Mulungu mwene guthambania nidakwenyihiria muno nidakugoca muno nidagutugiria muno thambia thuri aya thambia atumia aya thambia anake aya airetu atumia ciana cia ngenge mathambie ni tondu ni uri hinya leke matuneherere wega maitho-ini ma thu ciao leke mathakare wega maitho-ini ma thu ciao nigugutia we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia we utari hindi ugarurukaga we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru titherũ we Ngai andũ aya manathinĩkanio nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũnunga thakame aya maranunga thakame Jehova manungũre Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe wanungũrire Daudi gĩcoro kĩa mbũri ũkĩmũingĩria thamaki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai aya marĩ na mĩrimũ ya kũnunga thakame we ũgarũranagia maũndũ we werũhagia irĩkanĩro erũhia ũtũũro wa athuri aya erũhia ũtũũro wa atumia aya erũhia ũtũũro wa anake na airĩtu we Ngai mũrĩithi mwega ona ciana nyinyi marathime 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 we ũrathimanaga mamũre we wamũranaga matherie we ũtheranagia thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩwe nungũraga thakame nĩwe ninaga mĩrimũ ĩno yothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ we mutheru we Ngai wa igũrũ we ũkũgarũra ũtũũro wa andũ aya aya makomete mathibitarĩ nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao aya mathereirio gĩkuũ matiĩkua nĩ megũtũũra muoyo nĩgetha mamenye wĩ Ngai no kũmarahũra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩte magongona nĩgetha ũtũũro wa andũ aya ũharagane ndwĩharagana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩgocithie mũrĩithi mwega wĩgocithie mũthamaki wa thamaki wĩonanie we mwene riri
we mwene thayo wĩonanie, we Ngai wĩ mũtheru. Ndoiga wĩ mũtheru Ngai, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya maririkane mwene riri, mwene thayo, turirikane no tũhotanĩre. Ndungata ici Mwathani nĩ ciaku, ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai, ririkana ũkĩmaririkana. Hotanĩra mũrĩithi mwega, nyita guoko arĩ we Ngai witũ, tondũ andũ no mekũndekia, no wanyita guoko nĩ ũgũtũma ndunĩhĩrĩre wega, nĩ ũgũtũma thakario nĩ kiugo gĩaku. Nĩ ngũririkana nĩwe ũndutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũrathimanaga, we ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ, nĩwe warutire Daudi. Nĩ ndakwĩnyihĩria, confirm kiugo gĩkĩ Mwathani kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha matũũre metĩkĩtie wĩ Ngai. Thakaria mĩtũrĩre itũ, thakaria mĩikarĩre itũ, thakaria mũtungatĩre witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thukie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo.
maithori Yekuria gutari na maithori Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba no nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩtwagũthathaiya mũno na twakũnenehia nĩtwakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha nĩ ũtũrũĩrĩire nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũkai inyuothe arwaru nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao ndakanja roho wa gĩkuũ ndũkareke tuone ũhoro wa kuora ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ we Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ ndahoera athuri aya ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao ndarekereria mũraika waku ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ ndamũtũma rwe mbara ĩno ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ yothe ĩrakua kuohorwo ndoiga andũ aya nĩ mohorwo ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno ndoigĩrĩria mathĩna maya ndoigĩrĩria cioho ici ndatua ngamenyera rweno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo ndoiga mũrĩ ohore gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ
gotire mundu we gikuo-ini, gotire mundu we thina-ini, gotire mundu we mirimo-ini. Kigongona nikiohorwo na inyue muri ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakugoca na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩtwaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩtwa-claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church thitha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Ya muthĩnjĩri mũnene
tuingire haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Ngakwĩra nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa kwaga kwagaga, ona no tondũ wa kwaga gũkinyua maria njĩra-inĩ, ũgakorwo wĩhokete ũtungata ũrĩa Ngai ahete, na ũgakorwo ũnjĩhokete, na ũgakorwo wĩhokete kĩgongona kĩa Ngai. Ti ũndũ wa kawaida mũndũ gũkwĩhoka mũndũ mũgima, na ti ũndũ wa kawaida mũndũ kwĩhoka kĩgongona kĩa Ngai, na tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ Theophilus. Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩre, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ tũhoete, nĩ twarĩtie na Ngai witũ, na Ngai nĩ atũthikĩrĩirie na nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku, Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku. Nĩ wega ona rĩrĩa wĩ wiki ũguo kahoyaga, ongorwo nĩ mathaa ma wĩra ũkoya ndagĩka cigana ũna ũkahoya, kana waimĩra wĩra ũkoya ndagĩka cigana ũna ũkahoera o wĩra-inĩ, na Ngai nĩ agũtwaraga kũraihu, na Ngai nĩ ekaga maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ mahoya nĩmo hinya wa thĩ ruothe, na mahoya nĩmo irio citũ. Ngakwĩra nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo na niĩ weekend ĩrĩkĩtie gũthira. Ira kũrarĩ Monday, ndingagĩra ho rũcinĩ na hwainĩ, no ngĩkoragwo na tũmaũndũ tũrĩa Ngai anjĩhokeire, ũgakĩrora mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, na maũndũ macio mothe no tũkĩgocagĩra Ngai. Mothe naguo ndinahota gũkĩingĩra nĩ ngomire, na ndaigua wega mũno na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya, na nĩ tũgakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa arwaru aitũ arĩa tũrĩ nao, nĩ tũgakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aitũ marwarĩte, na ngetĩkia Ngai witũ harĩ ũndũ egwĩka. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ na njĩra ya mwanya mũno, na ngetĩkia Ngai ũhonanagia. Kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno a mũrimũ wa cancer, na rekei ndĩmwĩre tũtikwenda kũmenya kũrĩa thĩna umĩte, ta kũmenya kana thĩna no ũthire. Tũkũruta wĩra ta kĩndũ gĩtagwo thima moto, kana ngari ĩtagwo breakdown. Breakdown ndiendaga kũmenya accident ĩkosirwo nĩkĩ, ndiendaga kũmenya. Nĩ kuoya yoyaga ngari ĩkamĩroria borithi, kana ĩgakĩmĩinũkia mũciĩ. Nacio ngari cia fire brigade cia thima moto citiendaga kũmenya thĩna umire ha, tondũ no tũĩ. Ciũkaga ihoretie mwaki, itiendaga kũmenya kana nĩ thitobu ya cina, kana nĩ kando, kana nĩ gatawa karĩa getagwo kagwatĩra kana nyitĩra njare, kana nĩ ngasi, kana nĩ thitima. Yũkaga ihoretie mwaki. Ngai nĩ atũteithie. Tũtikũmaka nĩ kũrĩa tũragerera thĩinĩ wakuo, no tũkũmaka na tũkene na tũkenio nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na mwaga gwĩtĩkia ngamwĩtĩkĩria, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria atĩ Ngai nĩ egũkũhonia. Niĩ nĩ nyonete Ngai ũrahonania. Na ti itherũ Ngai nĩ ahonanagia. Nyonete Ngai ũrahonania. Nĩ nyonete Ngai ũreka maũndũ manene, na ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. We no ũgĩe na nganja, no niĩ nĩ niĩ njĩtĩkĩtie tiwe. Ndirĩ nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndũkagĩe na nganja na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie.
no njage kuona Ngai ucio harĩ we, no we nĩwe wĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Bartimaeus nĩwe wĩtĩkirie, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamuonaga gĩtietĩkĩtie, na nĩkĩo kuona nĩkĩamũhingagĩrĩria gĩkamũgiria athiĩ akahutie Mwathani na akageithie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na akĩmwanĩrĩra mũno akĩmwĩra Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩrĩra tha. Kĩrĩndĩ gĩtietĩkĩtie, ona arĩa mamũrigicĩirie matietĩkĩtie, ũguo ti andũ metĩkĩtie, nĩwe wĩtĩkĩtie. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ nĩahonanagia. Ndirabatara gũkwĩra hwaĩ-inĩ rũrĩmũ ũguo rĩrĩa rĩngĩ rĩcokie thĩ, njũĩ kwĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndirabatara gũkwĩra ũgucie matũ maikari ũguo atĩ moke mekwo ũguo, njũĩ Ngai ũhonanagia, na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩahonanagia. Niĩ ndĩna ũira wa atĩ Ngai nĩahonanagia. No mũregire kũhonio mũthere. Mũndũ warĩ na mwango akĩũria Jesu, Mwathani, ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Jesu akĩmwĩra, nĩngwenda, honio ũthere. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai Ngai ũhonanagia. Na nĩtũhoete na Ngai ageka maũndũ manene, nĩtũhoete na Ngai agatũigua, nĩtũhoete na Ngai agatuonekanĩra, na ariũ na arĩ a Ithe witũ mũtikagĩe na nganja na Ngai. Na ũtikage kuorota mũno Ngai wakwa, onawe nĩ Ngai waku. Reke Ngai eke ciama nene kũgerera harĩwe. No akorwo ũnyihĩtie wĩtĩkio, ũrĩtindaga ũkĩruta andũ arĩa angĩ mahĩtia. Mũhunjia ũcio ekaga tondũ ndũrĩ na wĩtĩkio we. Ndigiri yaririe rĩmwe nacio mũthĩ itiaragia. O hĩndĩ ĩyo yaikarĩirwo nĩ mũnabii mũtheru wa Ngai wetagwo Balamu. Ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mami wanyu, ĩtĩkia Ngai ũkũhonia baba wanyu, ĩtĩkia Ngai ũgũkũhonia, ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mwana waku, ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mũthuri waku, wĩtĩkie Ngai ũkũhonia mũtumia waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Ĩtĩkia Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkia Ngai. He mũthuri ũmwe wokire Sunday, arĩ na kĩronda kĩnene mũno haha njegeke, haha njegeke. Onekĩra majaketi manene na athiaga na bikibiki ndũngĩmenya. Rĩu aikara ũguo andũ meciragia yambĩte nĩ tondũ wa kĩjaketi na nĩ tondũ wa bikibiki. Aingĩra wabici anjĩrire niĩ ũmũthĩ ndinoka na bodaboda tondũ kĩronda nĩ gĩturire mũno. Kĩronda nĩ gĩturire mũno. Ariũ na Ithe witũ, ona aranjĩra ũhoro wa kĩronda nĩ gĩturire mũno, ta njũĩ nĩ akoragwo nakĩo. Akĩnjĩra ndaiguire TV nĩ ũkĩhoera mũndũ na ũkĩruta wĩra wa mũndũ arĩ na kĩronda kĩnene mũno kũgũrũ, o wa bodaboda, na ta reke ngwĩre arwarire na njĩra ũtangĩhota kwĩrewa, tondũ akuire mũtumia. Akĩra mũtumia hihi niĩ nyendaga atumia magaikara ũguo bodaboda. Akĩmwĩra hihi niĩ ndaikara ũguo nyonaga ta ngũgwa ũguo. Amũnyita harĩa amũnyitĩire haha, mũthuri ũcio ndericire, aiguire gathundo akĩiga mũtumia ũcio. Agĩkinya hwaĩ-inĩ hakĩimba, rũgano rũraihu mũno, rũgano rũraihu mũno.
rĩrĩa ũkire aruta nguo wabici yakwa ĩkĩingĩra mũnungo mũru mũno, tondũ menye kanitha kũrĩ na ũrugarĩ, nguo iria nacio ciĩna ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ athondeketwo mwaka mũgima na kĩronda kĩu gĩtihonete. No anjĩrire ũmũthĩ kiumĩte kũma. Twahoire nake na ngĩmũhaka maguta ma mũrwaru, to maguta nĩ makome tofauti. Nĩ harĩ maguta marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ mũruti wa magongona ũgwĩtwo James. Ndiũĩ kana nĩwe ũĩ James harĩ arutwo a Jesu Kristo nĩwe warĩ mũruti wa magongona, nĩwe wĩhokeirwo sacrifice. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩhoya na ngĩtĩkia Ngai, ngĩmwĩra ndũgatangĩke hĩndĩ ĩngĩ, ndũkaigue thĩna hĩndĩ ĩngĩ, Ngai nĩ akũhonia. Onake no akararirie kĩnjĩra gĩkĩ kĩgeretio nĩ ndagĩtarĩ nginya ona iria nene. Ngĩmwĩra ndũrĩ ũrageria Jesu Kristo, niwe ũthomithagia mandagĩtarĩ, to nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twaririe nake ndera Ngai nĩ thengiũ, na tũmanjokerie Ngai ngatho mũno. Ona arahũrwo mbica nĩ mũtumia, ndũmĩrwo mbica nyonio ũrĩa hahana, to nĩ ndonete ũrĩa harahanaga. Tarekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ arahonokia andũ arĩa marĩ ake. We tinda hau na kuorotana nĩ thĩna waku. Tinda hau na kuorotana, tinda hau na kwarĩrĩra andũ, tinda hau na kwarĩrĩra makanitha, tinda hau na kwarĩrĩra atungatĩri. Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake. Na tondũ ĩno hema nĩ gũcokio nyororo, rekei twĩtĩkie Ngai, kei twĩtĩkie Ngai. He mũtumia ndahoire Gĩthũrai 44 ũtakomaga, warĩ na brain tumor. He mũtumia wonire na waiguire arehe mamu wao. Bwana asifiwe sana. Nĩtũhoete na nĩtwĩtĩkĩtie, noguo ndĩmwĩrire mũthĩ mwĩke guo. Mũtigathanganie, mũtikae gũthangania. Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtirikaraga ũndũ-inĩ ũmwe. Mũndũ gwĩtwo Samson, rũhĩ-inĩ rwake rũgĩikĩrwo rũthĩa nĩ Ngai, akĩharagania Afilisti kũmaharagania, na akĩũraga andũ ngiri na ngiri na rũthĩa rũu. Arũikirie ũguo kĩhinga-inĩ akĩrũte. Nĩ njĩrĩgĩte kũruta andũ ũhoro ũcio ngamera korwo nĩ ta ũmũthĩ, rũthĩa rũu ũngĩrarĩha 500 gũthiĩ kũruona. Arũteire nĩgetha Ngai ekĩre moko make hinya, ahote gũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na Afilisti, ahote gũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na thũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no ekĩraga ũndũ ũngĩ moko-inĩ make. Ngai nĩ Ngai. Na nĩguo ndĩroigaga mũthenya ũngĩ ũrĩa mũndũ, tondũ na ithuĩ tũtirathomire ũhoro wa Jeremia, tũraigua nake nĩ erirwo nĩ Ngai oe gĩkũnjũ andĩke maũndũ marĩa Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Ũtukũ nĩguo kwaragĩria Ngai ngamwĩra, niĩ nĩ nyonete ũhonetie andũ
kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Njetha-inĩ, na kũrĩa kũngĩ ndanathiĩ ona Naikuru kwa Pastor Dan, ona 44, na no ngũthoma Njirũ kwa Pastor Mwai, no ngũthiĩ Thĩka kwa Pastor Maina na Pastor Milka, no ngũthiĩ Nanyuki ihinda rĩa kinya na ndetĩkĩrio nĩ mwene ũhoti, tondũ Ngai wamũraga mahinda na mathaa. Na kũrĩa ngũthiĩ ndigũthiĩ ũguo for the sake, ngũthiĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Ndoria Ngai, Mwathani, niĩ nĩ nyonete ũkĩhonania na ndĩna ũira, na andũ acio mena ũira, nĩ andũ aingĩ mũno mena ũira mũnene, nĩ andũ aingĩ mũno mũno mena ũira mũnene. Na ndera Ngai, korwo andũ no mataũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩrĩ ũhorero-inĩ rĩrĩ andũ marohorwo, andũ mangĩnyua maĩ ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa ngũhũthagĩra, marĩ ũhorero-inĩ rĩrĩ mategũtigithĩria, andũ mangĩnyitĩrĩra rĩohorero rĩrĩ na mahoya mategũtigithĩria, na mũndũ wa gũka kunjuga gĩthima gĩkĩ, mũndũ wa gũka gwatũra gĩthima, mũndũ wa gũka gũthũkia andũ mũtwe, kiugo kĩa Ngai kiugaga wega wake no atangĩaciarirwo. Mwathani arogocwo. Ririkana, nĩguo kwĩraga Ngai, ririkana kwĩna andũ aingĩ, ona ndinoiga mũndũ ũmwe kana erĩ, kwĩna andũ aingĩ tũhoeire makahona. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ njigĩrĩire moko makahona, no ti niĩ, nĩ Ngai. Ndera Ngai, nĩ ngwenda rĩu ũhingũre andũ aya maitho, andũ arĩa matarĩ marahingũka maitho wega mahingũke maitho, andũ arĩa matarĩ na maitho ma kuona magĩe na maitho ma kuona, andũ arĩa matarĩ na matũ ma kũigua magĩe na matũ ma kũigua, tondũ Ngai nĩ arĩtie na Ngai nĩ ekaga. Paulo akĩaria kiugo na korwo no ndĩgoce, no ndĩgocere nĩ tondũ wa Mwathani, niĩ no ndĩgoce nĩ mawĩko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩai na wetereri na ũgĩe na gũkirĩrĩria. Na ũgĩe na gũkirĩrĩria. Kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Kwĩna wĩra Ngai ekũruta. Ngwĩraga Ngai nĩ thengio, tondũ hĩndĩ ĩno no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya andũ akua tene, no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya anabii, no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya atũmwo. Andũ acio na maringĩrwo ciama gũtirĩ ũririkana gũcokia ngatho, na nĩ harĩ mũracokirie ngatho. Ndĩratheka mũno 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 mũno. Onete accident arĩ bũrũri wa nanja, tũkĩhoya mũno na cira ũgĩkĩhũtha ndahatĩrĩirio. Arahũra thimũ araria, maũndũ nĩ maragerire, we gĩthiĩ na mbere na kũhoya mĩtino ndĩgakĩonekage ĩngĩ, ona guoko nĩ kũrahonire, nĩ ndarutirwo cuma, nĩ ndacokia ngatho. Ndamũria atĩ cira ũcio ũrarĩ mũritũ gĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho. Ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio. Ndikwenda o ũguo sarcastically aracokia ngatho tondũ naigua nĩ icokagio.
ndirira Ngai rekagira andu atondu angiona matimenyaga uria maroigua ati matimenyaga uria mareka no riria mundu ena ruo hindi ni ahotaga kwaria miario mirungiriru no thiga wanyu agimara uhoro ucio gathira wana thiga wanyu eka uria totari kwanja matigitie miaka minyinyi mathiga meke uria uhoro ucio gathira no kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ndiretekia kuri na undu Ngai ekite. Ni kuri na andu hoire migunda yao muno ploti yao muno akuma Githurai 44. Last week ni ndirahoire ndatatu a Githurai 44. Wiki ĩngĩ ndahoirie ri ajathaini ni kuri hoirie akawa gware taguo. Bwana asifiwe sana. Migunda na tukamiamuna na andu makambiriria gwaka manyumba kuri angi ciao ni kuri kairarika cia guikara kuri angi kwao ni cia rento ni kuri kairarika na itikwaga kurika. Ngai ni akurikia miako yanyu. Ngai amurathime. Undu ucio gatuma ngoce Ngai muno. He mundu murarutire wira muthenya wa no anga ni Friday kana Thursday akijira ni ono ndureo maketie ndieciritie gwitu no gwakwo kanyumba ka mahiga kaigana kioro karike no ni nyonete Ngai mutugi mawira makaingihokera Ngai ni thengio hindi murahe mawira. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndigagwo ngĩruta magongona tondũ angĩ no maragia ũru ũira-inĩ. Kwanja tata rĩrĩa arokire arona nyũmba nĩ ya gitũ aroria kai gũgiakwo nyũmba ya mahiga ĩrĩke ndema ũkũigua ũguo no nĩ tũrĩikaraga nyũmba okay. No andũ akwa Ngai tuohere to ni tuterethaga rurimi ni turijectaga andu tutagirwo kuriject ni tucokagiria tutagire gucokeria Ngai turekagire mwathani erogocwo muno. Ngwiraga korwo Johana uturathoma thiini wa Kugurio 17 ni erihiirie ndagerugamire kanitha wa Efeso na ndimenya nikio gĩtumĩte athuri acio aingĩ a kiria aria mamutwarite gĩthima kĩa Patmos kuria Greece na aria mamurugaga na nyũngũ ndimenya matigarĩte nĩkĩ korwo nĩ erihiirie na mĩario arĩ kũu Efeso kũngĩarĩ kũũru tondũ mamuonirio nao makĩmaka anyitĩrĩirwo nĩ atũmwo a Jesu Kristo mũthuri mũkũrũ mũno na ciugo iria huthirire nĩ ciugo ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno ateyonei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ciugo icio nĩ cihehenjaga ngoro ĩno yakwa mũno na igekĩra ngoro yakwa kĩeha. Mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 3 Johana wa mbere 3 13:87 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ tũtuo ciana cia Ngai na nĩguo tũtuĩkĩte tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ matingĩtũmenya tondũ nĩkĩo matũrugaga na nyũngũ nikĩo matũteire gĩthima-inĩ kĩa Patmos nikĩo matũgerire ngero nĩ ũndũ onake matiamũmenyire ona mwathani we mwenyewe matiamũmenyire. Ithuĩ wĩra nĩ gũtigĩrwo twatigĩirwo nĩ mwathani matiatũmenyire matiatũiyũkirie
Ono muthio no ta gututiraiyukio ndugeciria ati niturendwo muno. Onei wendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo ati tutuo ciana cia Ngai, tutuo tu ciana cia thamaki, tutuo tu ciana cia uri hinya no uri uhoti, na niguo tutuikite. Uguo niguo tutuikite ari na ithe witu, tondu ucio andu a guku matitui, andu a guku matitui, na kone matui matingituorotaga. Taririkana mundu gwitwo Jakubu, ndarathimire ariu ake Jakubu, arathimire ariu ake agaruriro ritwo neto Isiraeli. Mwathani arogocwo. Uguo ti Jakubu arathimanaga, ni Isiraeli twarathimanaga. Unyite hau na ugucie irio. Bwana asifiwe sana. Endwa akwa, riu turi ciana cia Ngai na gutiri kuramenyithanio. Uria tugaikara thutha nitui ati o riria we akonithanio tukahanana nake, nigukorwo tukamuona o uria atariĩ. Na mundu o wothe uria umwirigireire uguo ni gwitheria etheragia o ta uria we nake atherete. Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni mutheru, na Ngai witu ndenda giko. Ngai wa iguru ni mutheru, ndenda nduma ni mutheru, erire Musa ni mutheru, mutheru wa atheru. Hallelujah. Musa nĩerire andũ metherie makuhĩrĩrie Ngai wao, magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mutheru mutheru ũcio wa magegania nĩ mutheru, kĩo ti mutheru wa Jakubu, twagũthaitha ũtũtheragie kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana. Rĩu gĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime tondũ Ngai witũ nĩ mutheru, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mundu o wothe wihagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia, gũtirĩ na wĩhia. Mundu o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kiugo ndĩciririe ũhoro wake mũno mũthenya, na no nyende tũcianawe kiugo gĩkĩ, na tũgĩthoma na kũguũrĩrio tahumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Afilipi riganĩtie na ibuku rĩrĩ kwa andũ a Ngai. He tũnyamũ ndareheirwo nĩ Mĩrĩ Ndirangũ, na Ngai amũrathime. Na Mĩrĩ Ndirangũ nĩ yũkĩrĩte mũno, ndĩrĩgĩte kũnjarĩria. Bwana asifiwe sana. Tarora ibuku rĩa Afilipi 1. He handũ ndĩciririe mũno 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 ũhoro wa kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagia. Tarigwo atĩrĩrĩ, tũrĩ ona hau thĩinĩ wa Johana 3 na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ. Ta thikĩrĩria ũigue Afilipi 1. Nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ngombo cia Kristo Jesu, twamũgeithia. Nĩ mwageithĩka andũ a Ngai? Inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa matũire Filipi hamwe na arori maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Bwana asifiwe sana. Haha niho hekĩrire ngoro yakwa kĩeha
Murogea ni kiugo kihuthu muno. Murogea na wega ona thayo. Itanjira atiriri ni uhunjagia wina thayo. Ngoro-ini yaku ri uinaga uturie mundu uria ungi, uhoyaga uturie mundu uria ungi, kana uhunjagia uturie mundu uria ungi, ucio ni thayo. Bwana asifiwe sana. Wina thayo kihunjio-ini giaku. Wina thayo uini-ini waku wa nyimbo. Wina thayo marebeta-ini maku, nyimbo-ini ciaku na thaburi-ini ciaku. Bwana asifiwe sana. Tondu Paulo aroiga atiriri akiandikira kanitha wa Filipi, ni ithuĩ Paulo na Timotheo ngombo cia Kristo Jesu twamugeithia inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa matũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Murogea na wega ona thayo ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Tareke twambe tukinyie hau ĩ, no ririkane hau ĩ, ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo mũrũ wa ithe witũ Johana rĩ, tuma Johana cigana, Johana 3. Bwana asifiwe sana. Ati onei wendani uria ukinenehete, ta igua thayo wa kiugo kiu tu. Akihunjia ri no ria ni mundu urathondekete irebe ria kumuruga na nyungu, ria kumuruga aikio maguta-ini. Bwana asifiwe sana. Onei wendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo, ati tutuo ciana cia Ngai. Onawe wandwarire githima-ini kia Patimo utwitwo mwana wa Ngai wi mukwire mutharabai-ini. Ithuĩ no tuhote kihunjio gia thayo, ni no hote kihunjio gia thayo. Ona ngeretwo ngero ni aria mangerete ngero, ona ngereirio ruo-ini no hote kihunjio gia thayo. Giai na thayo ari na ithe witu. Mundu gwitwo Johana, tondu ucio andu aguku thi matitoi, niguo mutitoi, korwo ni mwamenyaga tutingihia na maguta, mutingiatindire mugietha maguta ma ndurume ma olive oil, maguta maria mwethire ni mwethire tondu mutitoi. Mwathani arogocwo akihunjia kihunjio gia thayo moko-ini maitho-ini mbere ya andu aria mamugerire ngero, na akiaria uhoro wa wendani uria ithe witu atwendete naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Gia na wega ona thayo ciumĩte kwĩ Ngai ithe witu ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Uyu ni Timotheo na Filipo na Filipo nio mararirio ni mũrũ wa ithe witu Paulo akiandika marũa maya kanitha-ini wa Filipi. Timotheo mukihunjia gia Ngai na thayo. Baranaba mukihunjia gia Ngai na thayo. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mukenete thiini wa Filipinya ni tondu wa Mwathani, na ngumwira o ringi muikarage mukenete. Kihunjio kirio hunjagia na kanua nikio ki ngoro-ini, ni uhunjagia na thayo, ni uinaga na thayo, ni uhoyaga na thayo. Bwana asifiwe sana. Timotheo makiaririo ni mundu gwitwo Paulo mari na Filipo, giagai na thayo wa Kristo. Wega uria umanite na kuri Ngai giagai naguo. Mukiaria mugamba wa ithe witu giagai na thayo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Tathikiriria igwera-ini ya 3 a Filipi, tucoke tuthomere-ini ya 3 na ya 4 na ya 5 thiini wa ibuku ria Johana.
atiriri ni njokagiria Ngai wakwa ngatho mahinda maria mothe ndimuririkanaga inyuĩ Timotheo, Filipo na andũ arĩa angĩ ni njokagiria Ngai wakwa ngatho rĩrĩa ndĩmwĩciragia na ngamũririkana inyuĩ. Ndaririkana inyuĩ mwĩ maciaro. Baranaba ona agĩkararia Paulo arĩ maciaro mohonokio wa Paulo. Timotheo areretwo na akaigana nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo. Timotheo, hunjagiai na thayũ na mũkaiganwo nĩ wega wa Ngai. Ngoro cianyu rĩ, ũrĩa kanua karoiga reke gũkorwo nĩguo. Angĩ makĩaria ũthingu mawaragia tarĩ ng'ano. Angĩ makĩaria wendo nĩ maheni matheri. Bwana asifiwe sana. Giagai na thayũ andũ a Ngai. Ona rĩrĩa wĩ hau wĩra-inĩ rĩ, tagĩa na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ona ũcio kũrakarĩte ũcio mũrutaga wĩra nake rĩ, tagĩa na thayũ nake. Thingata thayũ ũcio no ũrũmie no ũgwatĩrie. Thingata thayũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Mũthenya kaingĩ na kaingĩ mĩthenya ya Friday na Wednesday nĩ koragwo ngĩhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na paybill number, andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, andũ arĩa marũgamaga na account cia kanitha na thimũ ciakwa. Thikũ icio ciarĩ nĩ ngoragwo ndĩciamũrĩte na nĩ ngoragwo ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũrutaga ciringi ciake 5, mũndũ ũrutaga ciringi ciake 10. Ngera Ngai ciringi ici 5 ciataranĩrio na ici 10 ciũkaga 15. Mwathani arogocwo. Ngagĩa na ihinda rĩa gũcokagĩria Ngai ngatho ndamũririkana inyuĩ. Noguo nĩguo njĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Na ngenagio nĩkĩ? Ngenagio nĩkĩ? Lapero ĩno ndĩagaga mahiga. Karamu gaka tũindo maũndũ na ona ingĩaga kũrĩa ndiaga kũnyua tũmaĩ ngĩũka gũikara haha hunjie. Mwathani arogocwo. Ũguo ngĩaria kĩrathimo njaragia kĩrathimo ngenete. Ngĩaria ũtugi wa Ngai njaragia ũtugi wa Ngai ngenete. Ngĩaria ũira na wĩhokeku wa Ngai nĩ ndĩwonete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo tũgĩe na thayũ na tũgĩe na gĩkeno tondũ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene. Reke ngũthomere laini ya 5. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria o nginya rĩu. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ matũtiga ona mandere players. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mathinĩkania. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mairio ngoro nĩ niĩ. Ona ndĩ mũrũrũ ta biribiri. Ũkaiguaga ndandi ũcio mũru no ndenda gũthikĩrĩria. No ngũmũthikĩrĩria tu we ndandi wĩ mũru no ngũgũthikĩrĩria tu. We kababa wĩ mũrũrũ no ngũgũthikĩrĩria tu. Tondũ ingĩgũthekia ngwende. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ ngwatanĩro itũ nĩ ya kiugo kĩa Ngai.
ngwatanĩro itũ nawe nĩ ya kiugo kĩa Ngai, ti maũndũ ma mĩhĩrĩga kenda mũiyũru, nĩ maũndũ ma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũrũ wa ithe witũ Johana akĩaria na kiugo gĩa thayũ, Paulo akĩaria wega ona thayũ ũikarage na inyuĩ Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarithie hĩndĩ ĩmwe na Pastor Maina hĩndĩ aranjereire Wathĩka, akĩnjĩra nĩ akenaga rĩrĩa ngũgũthithia mũcari cathĩ, nĩ akenaga, na nĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri, rĩrĩa ũgũthamaka na rĩrĩa ũgwathana. Bwana asifiwe sana. Na akĩngwetera maũndũ merĩ matatũ. Ngĩmwĩra rĩngĩ mũndũ na agĩathana ndamenyaga agĩathana, rĩngĩ mũndũ na akĩgũthũka ndamenyaga akĩgũthũka, no nĩ kuona wonaga ũrĩa vision yaku ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na spectators angĩ no Theophilus moigaga Theophilus Church, but hawana vision. Vision ĩtio menayo nĩ niĩ. I'm the vision bearer. O nawe wĩ haha tondũ niĩ mwene vision. Okay? Ũguo kĩoneki gĩkĩ nĩgetha gĩkinyanĩre gĩa gũgũkinyia kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki gĩkĩ nĩgetha gĩkinyanĩre gĩa gũkinyia kwa Baba. Ndũgecirie nĩ ngũkira. Bwana asifiwe sana. Wĩ haha nĩ tondũ wa vision. Ũkaingĩria mission. Tũgathiĩ na mbere na wĩra. Naguo thayũ wa Ngai ugakorwo kũiganĩte, kiugo kĩa Ngai gĩgakorwo gĩkũiganĩte, wega wa Ngai ugakorwo kũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Hujia kiugo kĩa Ngai wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, no hujia na thayũ, ũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ akwendete, ũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ akũririkana. Rĩngĩ ndigũthũkaga ngĩgitĩra vision yakwa tondũ nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ndĩtĩe nayo. Na yakwa nĩ niĩ ndonetio, na nĩ njũĩ kũrĩa njerekeirie Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na ngũtigĩrĩra nginya kori karĩa gatarĩ gaciare nĩ koimĩra. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩ ndĩreririo no kuona nĩ ũrotaga ũrote vision yaku, tiga gũthiĩ na ciene. Mwathani arogocwo. Aria thayũ, aria gĩkeno, andũ a Ngai. Ũgĩkerera andũ nyeni ũguo, kera na thayũ. Ũkĩenderia andũ thoko, endia na thayũ. Ũkĩruta biacara yaku, ruta na thayũ. He mũndũ ũrĩa twĩkagĩra mathabu nĩ twaririe nake mũno ũmũthĩ, anjũririe atĩrĩ, ũngĩaga kũrĩha igoti rĩ ũngĩka atĩa rĩa thirikari? Ndamwa nĩ ũkũgiana na thirikari, na handũ ha gũkĩgiana ndũrĩhe igoti. Bwana asifiwe sana. Handũ ha gũkĩgiana rĩ, si ulipe nini tax. Ndona mũrigo ũrĩa andũ matendaga gũkua nĩguo ũkoragwo na thigithigi, no ũngĩũkua nĩ ũhũthaga. Bwana asifiwe sana. O mũndũ ohĩgĩrĩire ĩrĩa-inĩ yake. Johana akĩaria kiugo kĩa hinya, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, na ũndũ ũrĩa wa kũmakania andũ arĩa arera gwĩciria nĩ wanyitanĩra. Nake mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipi, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 6, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama,
atiwe uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu niakaurikia o nginya muthenya uria wa Jesu Kristo. Ngai ndari thiini waku kioneki-ini giki, ndari thiini waku wira-ini uyu. Uguo ti family ya Nding'uri yambiriirie, uguo ti Githiri wambiriirie, ni kuhuthirirwo ndugiuke urikie no rute wira hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Ona we wira ucio uraruta ri ni Ngai wambiriirie thiini waku, no ndukwaga challenges, ndukwaga ruo, ndukwaga mathina, tondu ona rugendo rwa Isiraeli rutiari ruhuthu. Bwana asifiwe sana. Na ngakimenya undu uyu nama ndikaniranyita ati uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu niakaurikia o nginya muthenya uria wa Jesu Kristo. Na riri ni njagiriirwo ni kumwiciragiria uguo inyuothe. Ndi haha tondu ni ndiragwiciriria we. Haleluya, mwathani arogocwo. Ndi haha tondu ni ndiragwiciriria. Thomai kiugo kia Ngai mutari na guoya. Ndi haha tondu ndiragwiciriria, nie ni kiugo ndirathoma. Na kondu kwenda gwiciriria ri ndugikare na meciria maku, no nginya gwiciririe, no nginya gwitikirie. Bwana asifiwe sana. Ngagwitikiria ati kwi Ngai uhonanagia, kwi Ngai ucenjagia muturire wa mundu. Turahoire kana kareritwo, ni ndirahoire kana kareritwo ni geguthi kuongererwo thakame kena virus ya leukemia. Tere Saitani naye wi mugeria, mwana wa miaka 8 ri thakame irathie ku. Bwana asifiwe sana. Nyina roro tagacuwe, ndiramwira ko ni ukwenda guteithio ni Ngai, na ko ni ukwenda kuhotanirwo ni Ngai, tiga kuorota mundu. Githe ndukire guteithie, githe ndukire wethe uteithio kuri Ngai, githe ndutengerire ukionyitire hia cia kigongona, tiga kuorota mundu. Ni nyumite riu rebo-ini ya kuorota andu, ona we marebo ya kuorota andu, na ni kumwiciriria ndiramwiciriria. Mwathani arogocwo. No turathie tukurite kiroho kahora kahora kahora. Arajuria akiriwe woki, arajira akiriwe wokire, akira mwana rure ndakuoga nyondo ici cia kwa coco wa mwana, na ni mwana wa miaka 8. Rure uraririo ni kiure ndiri woge nyondo ici ciakwa. Mwana akimaka, kumahithio mwana akirwara. Ona akorwo ni suwe wari na thina, ona akorwo ni gukawe wari na thina, haijalishi, kuna Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi. Kwina Ngai uikarire giti gia thamaki. Bwana asifiwe sana. Kwina Ngai uikarire giti gia torania. Niwo Ngai urajira ni tataguo kurogete itabogie na thayu nigetha urigirwo kiama ni Ngai ri. Johana ndorotire aria mamuikitie kuria githama-ini kia Patimo, oigire mugie na thayu, wendani wa Ngai, gikeno kia Ngai, nigetha urigirwo kiama gia kuhonio, abogie na thayu ngoro, abogie na thayu wa meciria, amba ngoro yaku ikure na igimare. Mwathani arogocwo muno. Na ngakimenya undu uyu nama thiini wa Afilipi 1:6 ati we uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu niakaurikia o nginya muthenya uria wa Jesu Kristo. Na riri hahuthikiririe muno na ndendo kururire, ni njagiriirwo ni kumwiciragiria uguo inyuothe, tondu ni muturaga ngoro-ini yakwa, kuona ati inyuothe ni mutuire mugwataniire wega wa Ngai hamwe nanie uhoro-ini wakwa wa kuohwo, ona wa kuruirira uhoro uria mwega
ugai ameni ona wa kuwikira hinya ngiruwirirwo uhoro uyu mwega na ngeria uhoro wa Ngai uria nyendete njaragia uhoro wa Ngai njui ni anjui njaragia uhoro wa Ngai njui ndamuhoya ni iguaga njaragia uhoro wa Ngai njui ni ekaga maundu manene hesa demwe kwirire muno ngira andu mutikorote mbura mutikarume mbura mutikamire citwe mbura ni itu ni othamaki witu marurume ni mothamaki witu turakiurania ki baba ngienda kumarekereria ri kaya ngikiurio niki ko ngiuria thoguo ngienda kwendia mugunda wanyu wandio muhingaga yake na tinyo mwagurite ko ngiuria thoguo angiingira gicego arute mburi ria ngienda guthinja thinje ngithomithia andu ngimera tigagai gukuma Ngai menya Ngai niwe mwene marurume saitani ndari marurume menyai Ngai niwe mwene huho na heni ni ciake na ithuĩ tũrĩ ake mwathani baba ruhuho nĩ okai oka tũkora atiga tũharagania na no mwana witũ no mũndũ witũ nĩ wothamaki witũ baba akamwĩra ruhuho nĩ ngwĩcirĩtie ũthiĩ ũhũre gĩthirĩ kĩboko abotige nĩ akaya Bwana asifiwe sana no nginya tumenye thiri cia mahoya na sija kwariria Ngai uria twendete muthuri urageniri muno akinjira undu ucio ni wa mumakirie tondu onaga mbura ni saitani igethereria andu onaga ruhuho ni ndai muno no agitauko kurabatarania thayo wa ngoro mwathani githingithio kai githingithia witu ni okai tukiria Ngai umwe alafu atigainia nyumba yakwa ainia nyumba yakwa no ndahota kumania ndathi no nyumba yakwa ni ya momoka Ngai aba kurugama haya ucio ni aratambura indo citu cia wira ucio ni aratambura uria ndutaga wira umuthe he handu nguthukire ndatongorio ni karuhuho gaka mwitaga ngoma ciaka na ni mugendere wa Jehova ni gwikirite nginya ngofia andu aria moima hau ni mamakire tondu monire ndaruta ngofia ndoiga uyu niguo mugendere wa Jehova utari Bwana asifiwe sana uyu ni mugendere wa Jehova uyu niguo mugendere wa Ngai wakwa tondu guo mandiko moigite ruhuho ru uria rugukite rwahorera wega muno akiriri witu ruhuho Bwana asifiwe sana yes ona ne kwa birio kwa nata hagiugo bu ni ruhuho ndera Ngai uyu niguo mugendere wako ni ndiragutaukwo ati mugendere waku wi ruhuho-ini ruru Bwana asifiwe sana he Ngai ni Ngai ndakuhe uhoro wa thaa ici kindu githagia thaa kenda ariu na rithe witu kei twitikie Ngai uyu niekaga maundu gutiri undu uremaga Ngai gutiri murimu uremaga Ngai mwathani ni warĩtie uhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama twakuremera ri mahũra ri na irumi ri iria igũtukora ri nĩ ici nĩguo Ngai tunĩte watho waku na tukaũkararia tukaga na tugeka maũndũ me thithi ũkaira ngoro nĩ ithuĩ ugoka go confirm kiugo gĩaku ukarekereria mahũra maku Ngai okaga go confirm kiugo gĩake tondu ni Ngai na kiugo gĩake nĩ kĩnene we ni munene na kiugo gĩake nĩ kĩnene Bwana asifiwe sana nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ
tugagukararia tukoina watho waku Ngai, mahura magatukora, maruo magatukora, mathina magatukora. Ti theru uguo niguo twikite Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirarikana Jesu kuri andu ahonagia kamera we ni woherwo mehia maku na mundu egukitie murwaru, ni woherwo mehia maku. Ngai ni ekirite murigo thiini wakwa wa kuruta andu uhoro wa mahoya. Program ya mahoya ndito muno, na ndikumithomithia uria anathomithia, ndikumithomithia uria andu mareciria. Bwana asifiwe sana. Na ndiri mundu turacindana nake, asa ni ndi wira-ini uria Ngai aheire. Bwana asifiwe sana. Na nguruta kihinyio. Teke tuthome kamuraini ka 7. Na riri ni njagiriirwo ni kumwiciragiria uguo inyuothe. Ugai ameni hau na mumiuge na capital letter, tondu ni muturaga ngoro-ini yakwa kuona ati inyuothe ni mutuire mugwatanĩire wega wa Ngai hamwe nanie uhoro-ini wakwa wa kuohwo na wa kuruwirira uhoro uria mwega ona wa kuwikira hinya. Teke tuthome kamuraini ga 8 na ga 9 na ga 10 na ga 11 uthikiririe. Ni undu Ngai niwe muira wakwa wa uria ndimwiriragiria inyuothe ndina tha o iria ina Kristo Jesu. Wira wa Ngai ni wendaga mundu wina tha. Jesu Kristo roraga kirindi uguo akaringwo ni tha, akoria arutwo ake, mureciria andu aya mekuria ki? Tha. Na ndungihota kumirania ngoro na Ngai utari na tha. Ti tha cia kuhe mundu karia. Bwana asifiwe sana. Tha itarathira ni utungata. Tha itarathira ni utungata. Mwathani erogoco. Na tha ciambiririe gwaku mucii. Tha ciambiririe hari mukaguo, hari murume guo. Tha ciambiririe hari ciana ciaku. Ucio ni utungata. Tha icoke ikire ithie hari mundu wa itura riaku. Amen. Maandiko makoiga atiriri, na uria hoyaga ni atiri, ati wendani wanyu uingihage o kuingiha, makiria mukiongagirirwo umenyi ona ukuuku wothe. Ugai ameni. Nigetha muhotage gukurana maundu mugithuraga maria magirire kuri maria mangi, na mugithuraga maria magirire kuri maria mangi, na muture mutari na uhinga. Ugai ameni. Na mutari undu ungimuhitithia o nginya riria muthenya wa Kristo ugakinya. Na ningi ati muture muyuritwo ni maciaro ma uthingu maria monekaga ni undu wa Kristo Jesu, nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Iwe ni maciaro mariku uraciara ma uthingu nigetha Ngai waku agocwo? Ni maciaro mariku uraciara ma mucii waku? Ni maciaro mariku uraciara ma ciana ciaku ma uthingu? Ni maciaro mariku uraciara ma kigongona kia Ngai gia uthingu? Kana wiciragia uria ungiharagania, kana wiciragia uria unginina, kana wiciragia meciria mathuku uhoro-ini wa andu a Ngai? Teke twambe tukinyie hau uhoro ucio ni muritu muno. Numenye andu aya riu mararirio ni mundu gwitwo Paulo, ni gutumwo marorete gutumwo. He hindi ya kurutwo na ugatuika murutwo, na kwi hindi ya kugimara ugatuika mutumwo, ugatumwo ugathie. Bwana asifiwe sana. Mathaa na muno macio. Teke tuthome thiini wa Johana wa mbere. Johana wa mbere 3, tuthome kamuraini ka 4 na ga 5 na ga 6 na ka 7 nigetha turikie. No kai ino uhoro mwega muno umithome yothe
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na he mũndũ ũcio tũkwaria rĩta twambe tũthome ibuku thĩinĩ wa Johana wa mbere 3:4. Nĩ ndĩratukania mũno ũguo mabuku nĩ ũrĩkoragwo i chap. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ nĩonithanithio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Verse 6. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Twana twakwa, mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu, o ta ũrĩa we nake mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Ũndũ ũrĩa watũmire Jesu Kristo onithanio nĩ atharũrie mbinu ciothe cia Saitani. Ugai ameni. Mbinu ciothe cia daimono nĩcio ciatũmire Jesu Kristo onithanio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai akĩarĩria andũ ake iroto-inĩ na cioneki-inĩ, agakwĩra kũrabangwo na nĩ wabangĩrwo njama, nĩ wabangĩrwo kũbutwo wĩra, nĩ wabangĩrwo gũtharũrũkĩrio kĩbanda gĩaku. Ũgakoragwo Ngai aragũthamĩtie, ũrarĩrio mũthĩ Ngai ararũtũma ũthiĩ wethe gatuka na ũige indo ciaku hau. Magĩũka gũtharũrũkia rĩ, magĩciria indo ciaku nĩ irahurunjũka rĩ. Wĩra ũrĩa wothe Saitani arakũbangĩra nĩkĩo gĩatũmire Jesu Kristo oke atharie mĩako yothe ya Saitani. Na mũndũ wothe ũthugundaga ũru nĩ wa Saitani. Mũndũ wothe ũthugundaga kũnina nĩ wa Saitani. Na nĩkĩo Ngai akoragwo aguũrĩtie maũndũ marĩa mothe Saitani arabanga, maũndũ marĩa mothe Saitani arathugunda. Na Saitani ahũthagĩra mũtumia ũciarĩte na ũtaciarĩte. Saitani ahũthagĩra mũthuri ũciarĩte na ũtaciarĩte. Saitani ahũthagĩra mwanake akahũthĩra mũirĩtu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũteithia mũno. No menye atĩrĩrĩ, mũbango wothe Saitani arabanga Jesu Kristo okire nĩgetha amĩtharie. Nĩwona ũrĩa wandĩkaga handũ ũguo kahĩtia ũkoya raba ũgatharia, ona hatingĩmenyeka, kana ũkoya ka white wash ũkandĩka ũgatharia. Ũguo nĩguo mĩbango ya Saitani ĩtharagio. Na nĩkĩo kiugo gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio no 12 atĩ nĩ tũrĩmũtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, nĩwe ĩrĩtoragia mũcukani, nĩwe ĩrĩtoragia Saitani. Tondũ thakame ĩno yokire gũtharia ndundu ciothe cia Saitani, ndundu ciothe mũikaraga thĩ mũgĩthugunda. Haleluya. Ndundu icio ciothe ciũkaga itharĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ Jesu Kristo. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kuma raini ya 8. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia o kuma kĩambĩrĩria. Nĩ wanyita. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Bwana asifiwe sana. Atharũrie wĩra wa Saitani. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngũona mĩbango ĩtarĩ mĩega, wĩra waku nĩ ũtharũrĩtio nĩ Jesu Kristo. Nĩ unatinie andũ acio atĩ kwĩ mũndũ ũndehagĩra riboti. Aca, Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ndũkahũre andũ gĩciria atĩ Mwathani arogocwo. Mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake na ndangĩhota kwĩhia, nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra, ona ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu ũcio ti wa Ngai, ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Mũndũ ũtenda mũrũ wa ithe, amu ũhoro
Uhoro uria mwarutirie kuigua o kiambiriria ni uyu ati twendane. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩahingire maathani ma Musa na rĩongereirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tutigatuĩke ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru na akĩũraga mũrũ wa nyina. Haha ũhoro wa andũ kũũraga arĩa maciaranĩirwo nao, wanoraga mwarĩ wa nyũkwa ngoro, wanoraga mũrũ wa nyũkwa ngoro, wanoraga arĩa mũciaranĩirwo nao ngoro. Bwana asifiwe sana. He Ngai ũmũragĩte biũ. Wanenda gũtunyana indo cia mwarĩ wa nyũkwa muoyo na mũgima, wanenda gũtunyana indo cia mũrũ wa nyũkwa muoyo na mũgima, handũ hothi wende ciaku na ndũgirĩtio, na nginya nawe wĩ mũgima, wĩna moko merĩ take, wĩna maitho merĩ take, wĩna nyondo igĩrĩ take, wĩna hips take, ndũthiĩ wende ciaku nini na kusumbua, na ũrarũĩra indo cia mũrũ wa nyũkwa kana cia mwarĩ wa nyũkwa, na ti cia thoguo ũrĩa ũgũciarĩte, ti cia maitũguo ũrĩa ũgũciarĩte, nĩcio ũrũagĩra indo ciene. Ũguo we wĩ mũtunyani, wĩ mwarĩ wa mũũragani, wĩ mũrũ wa mũũragani. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa twaiguire ũrĩa Kaini ekire ũndũ warĩ mũũru kũũraga mũrũ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko tũrathoma. Nake amũũragire nĩ ũndũ kĩ? Tondũ maũndũ marĩa ekaga marĩ moru na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ kwanyu angĩciarwo agĩe ngumo. Tondũ ndĩ my brother wĩtagwo Mũigai, kũrĩa thomaga mũtungatĩri ũcio twĩ ndũgũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nginya atũmwo thiĩ mũgeithie, thiĩ mwĩra ndĩna bata mũno, na nĩ thikagĩrĩria mũno na ngaigua, tondũ no ndungata ya Ngai. Ona nĩ ũkĩte gũkũ na akahoera nyũmba ĩno, mũtungatĩri wa PCA wĩtagwo Gĩthiora, Reverend Gĩthiora. No kona mũndũ nĩ arahĩngĩka bishop wĩ, ũgetĩkĩra nyũmba ĩhoerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ? Ndiragĩtaũkwo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ti roho wa kũũmia, ti roho wa kũnũha, nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na mũndũ angĩkwenda mũno rĩ, nĩonaga mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanetue special ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa ũgetua wĩ mũndũ harĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Maũndũ marĩa Kaini ekaga matiagocithagia Jehova. Magongona make matiamũkagĩrwo. Arutaga irenge ithece nĩ kĩgunyu na gĩkoimirana na mwena ũyũ ũngĩ. Kana karenge kagonyoku ta tũrĩa mwĩtaga butternut. Tũu ti tũrenge twa kũrutĩra Jehova. Jehova endaga marenge original, ti ma mũciarithanio. Mwathani arogocwo. Ti ma greenhouse. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No marĩa mũrũ wa nyina ekaga Habili marĩ mega, makaiyũkio nĩ Ngai, makamũkĩrwo nĩ Ngai. Rĩu ũkenda gwĩtanio na Habili wanyu, na ti ũru gwĩtanio nake. By the way, nĩ maandĩko. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ũrenda kũmuna moko, ũrenda kũmũũraga, nĩ ihinda rĩega ũramwethera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũtirĩ mũũragani ũtũire muoyo. Hallelujah. Ngai witũ aromũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerera ino ya 12. Na tũtigatuĩke ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru na akĩũraga mũrũ wa nyina. Nĩ ũthikĩrĩirie? Nake amũũragire nĩ ũndũ kĩ? To ũndũ maũndũ marĩa ekaga marĩ moru na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ndĩkie, ariũ a awa mũtikagege kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra. Niĩ ta mũtingĩmena ndinde makĩte. Nĩ andũ gĩa kũnjarĩria atĩ ũmakie.
tondu ni njui mwito uria Ngai anjitite naguo to nginya wendo ni ng'ombe na ndiri hindi ngainamirira mundu ona thamaki athiri hindi ngamainamirira hena muthamaki wa thamaki muthamaki wi hinya gukira thamaki othe mundu ni Kaisari anengerwo kiria gigiake nake Ngai anengerwo kiria gigiake gitio kiria gikiao ni manengerwo no ti mainamirirwo. Amen. Umuthi no ni muthenya wa Tuesday rucio tutigakiona na kiroko mahoya ta urakiririkana muthenya wa Friday ndukaigue thina ukana murwaru ucio tumana murwaru ucio rugama mwanya-ini na ithenya-ini twitikie Ngai na waga gwitikia ni ngugwitikiria thiini wa ritwa ria Jesu. Bye bye, God bless you. Gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo Monday prayers. Tumite njira-ini ciaku Baba no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe ni twahoya kuiguirirwo tha niwe ni twahoya witikire guturekera ni twaguthathaia muno na twakunenehia ni twakugoca muno na twakwambararia ni tondu wi mutugi uturutite haria ugatukinyia haha ni uturwiriire ni tumite tugutaukirwo no uratuhigio ndagika na o muthenya ritwa riaku rirogocwo. Ukai inyuothe arwaru ni wega Ngai kigongona kia matuini ndaria kirathimo iguru ria andu aya makinyithitie maguru mao kigongona-ini ndaria kuhona iguru riao ndakaja roho wa gikuo ndukareke tuone uhoro wa kuora ndukareke tuone uhoro wa gikuo we Ngai utwitikaga wi kigongona-ini ndahoera athuri aya ndahoera atumia aya aria mena arwaru ao Ngai ta uria uturaga muoyo ndaria kuhona aria me haha merehete na maguru mao ndarekereria muraika waku ndamutuma thari andu aya gikuo-ini kia mirimu ndamutuma rwe mbara ino ndaregana na hinya na roho wa gikuo ni tondu we wi wiki Jesu kigongona githeru niwe urahurirwo mitunda mingi irakua mirimu yothe irakua kuohorwo ndoiga andu aya ni mohorwo ndoigiriria mirimu ino ndoigiriria mathina maya ndoigiriria cioho ici ndatua ngamenyererwo ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mutitikite mirigo miritu na ni mugatuika akwohorwo. Ndaiga muri ohore ndaiga muri ohore gotire mundu uri ukombo-ini gotire mundu wi gikuo-ini gotire mundu wi thina-ini gotire mundu wi mirimu-ini kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakugoca na ndakwambararia ndathiririo hanio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. We mwene riri we mwene thayu we mwene gikeno nitwaregana na ikuo ithuĩ tutigũkua tutakinyitie matuko maria wathanĩte matuko nitwaclaim matuko maitu ma gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui along Northern Bypass niyo gakinya tene. We uri aria mekuhonokio ni Ngai.